Thank you muno kuma mwena ũcio wa studio na ndereti-inĩ itũ ĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa magavana maretha mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũkĩte. Ngũkorwo ngĩaranĩria na mũthuri wanakorwo arĩ kanjũra rungu rwa thirikari cia matũra cia tene, tũkorwo tũkĩmũrĩkithania maũndũ marĩa mekagwo rungu rwa thirikari icio na rungu rwa thirikari cia kaunti, na maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩkinyanĩrio kuma mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa thirikari cia matũra ciagĩũkire. Na bwana Jeremia Nyaga, twĩre warĩ kanjũra kuma mwaka ũrĩkũ nginya mwaka ũrĩkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ mwahotaga gwĩka rungu rwa thirikari icio marĩa macokire makĩabsorbwo nĩ counties na marĩa mabataire gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari ici? Njĩtagwo Councillor Jeremia Nyaga, ndarĩ kanjũ ya Nyiri, Municipal Council ya Nyiri kuma mwaka wa 1998 to 2002, ndĩ councillor wa gũthurwo ward yetagwo Mount Kenya Ward, ĩrĩa yacokire ĩkĩnyitithanio na Rware Ward ĩgĩtuĩka Central Ward. Mahinda marĩa twa ndarĩ kanjũ, tũtiheagwo mbeca kuma central government, not a single coin. Na rĩu mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ marenda mongererwo ciũke 543 billion, na no wega tondũ mbeca icio kuma kũrĩ central government ciũke gũkũ nĩgetha igaĩrwo gũkũ. No nĩ tumakaga mũno tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na makanjũ, local authorities ciarĩ 175 thĩinĩ wa bũrũri, no nĩ kuonekaga nĩ ciarutaga wĩra na itaraheo mbeca even a single coin kuma kũrĩ thirikari na thiri ya. Mawĩra marĩa mwarutaga hĩndĩ ĩyo nĩ ta marĩkũ? Twakaga mathibitarĩ, nĩ twakaga macukuru, nĩ twakaga nursery schools, nĩ twakaga polytechnics, nĩ twakaga housing estates. Ta gũkũ Nyĩrĩ nĩ twakire Kĩmathi, tũgĩaka Kĩganjo, tũgĩaka Mũmbi, tũgĩaka Blue Valley Estates, na nĩ twahotaga kũ finance operations ciothe na mĩcara, na tũkahota kuongania mahuti, solid waste management, na tukaheana maĩ na with a very very small tariff. Local authorities hĩndĩ ĩyo model yacio rĩ itetuaga ta thirikari nene, no rĩu kwahanire tarĩ 47 governments with structures o cia thirikari nene, like a president na deputy president, o ũguo wonaga deputy governor na ma chief officers na mawaziri. Rĩu nĩ ũndũ wa mũikũrũko ũcio rĩ, gũkĩgĩa mbeca nyingĩ mũno mũno irathiĩ gũ service mĩcara mĩnene na gũ service makari manene in terms ya consumption ĩkĩingĩha gũkĩra mbeca iria ironganio na mbeca iria mararuta kuma kũrĩ central government, yes. Na inyuĩ mwanakorwo mũrĩ in service hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩrĩa mũkũigua governors maratinda magĩtia mbeca, mongererwo mbeca, nĩ mũmakaga kuona hihi mbeca ici itiracoka gũ translate to development gũkũ macinani? Kamau, nĩ tũragwo nĩ hinya mũno tondũ mananengerwo institutions icio cia local authorities tũka manage, nĩ tondũ nĩ tũconokaga tũkĩigua kũrĩ counties nginya ũmũthĩ itũraga itarĩ sewer system na ihũthagĩra kĩndũ gĩetagwo chura system, ũhoro ũrĩa wa kuongania kĩoro na bucket gũitĩrĩra thĩinĩ wa ngari, gagĩtwarĩrwo, gagĩkururĩrio taũni, gathiĩ gĩitaga kĩoro. Ũngĩenda ũgarũrũku o wothe, no mũhaka we ũgarũre mwĩkĩre wa maũndũ na ũcenjie attitude na ũcenjie mũrutĩre waku wa wĩra nĩgetha wone tangible results. Rĩu kanjũ ibataire gwĩka atĩrĩrĩ, wambe mamenye atĩ andũ arĩa mararutĩra wĩra nĩo marĩ na bata gũkĩra o, because what is happening, it is like ũtonga wa ũrĩa ũrarehwo thĩinĩ wa county governments ũra handũ hothĩke na kũrĩa thĩ ũrambata na igũrũ gũspe kũhũthĩka gwaka parato homes, gwaka, kũhũthĩra makari ma goro. Ũngĩrora ta rĩu makari ma county governments, and I'm not talking particularly about our area, merũhagio every year, those guzzlers, nĩ ngari iragũrwo kuma milioni 13 million going to 23 million, na gũtirĩ county government itarĩ na makari macio. So there is a lot of wastage na kwaga kũrora priorities na kwaga kumenyerera that little public finance ĩrĩa me entrustetwo nayo, tondũ they want to live large as opposed to transformation ya mũtũrĩre wa andũ arĩa marĩ gũkũ thĩ arĩa matũmĩte devolution irehwo. So the actual essence ya devolution ndĩhũthĩrĩtwo ũrĩa yagĩrĩire, ti tondũ ĩbataire kũgĩa na impact, tondũ mbeca nĩ cioka gũkũ. Tondũ ta ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarutaga wĩra ũcio, twathondekaga policies na bylaws iria local based kũringana na matũra maitũ cia gũthondeka revenue, nacio nayo ciringi ĩrĩa yonekaga nini yamenyagĩrĩrwo na ika-accountĩrwo to the last coin. Na nĩkĩo kwarĩ kamĩtĩ ya finance, of which I was the chair, nĩyo yahotaga gwĩka maũndũ macio ma kũgaya tũbeca tũu tũnini na gũkaga kirio cia kwaga mĩcara. Na gũgakorwo kũrĩ maũndũ marekĩka nginya mawodi-inĩ. Nĩ twahotaga kũhingũra mabarabara, twahotaga gũita njĩra maramu, na nĩ twahotaga gũ service street lights, na tũgekĩra tũka introduce street lights kuma taũni. It was a purely a town affair, central business district affair, tũgatwara matũra-inĩ. Na nĩ twahotaga nginya kuona mbeca cia gũtwara ciagwo grant to community development projects, na twahotaga kũheana bursaries from the same resources tuonganagia gũkũ. Mangĩgeria gwetha model ya kũmenyerera mbeca iria maheo, nĩ makũhonokia mbeca iria igũtũma impact icoke gũkũ thĩ, as opposed to o kũmongerera riri. Thank you mũno, bwana Nyaga na ikua na Kate mũrĩ mwena ũcio wa studio. Nĩ woni kana insight cia ũrĩa thirikari cia hĩndĩ ĩyo na thirikari cia hĩndĩ ĩno irakĩruta wĩra itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩria their responsibility, kana wĩra ũrĩa ithukĩirwo nĩ mũingĩ, gũtigĩrĩra nĩ wakinyĩrwo nĩ ũtabarĩra cia ũthii wa na mbere. Njokie mwaro mwena ũcio wa studio.